Gukinyanira kwa watho uyu riu gukuruta mweke kuri thirikari kuhuthira muigana wa ciringi birioni 2.7 tabarira-ini itiganite na iria irabataraga kumurikwo na njira ya naihenya mbere ya guthira kwa mwaka wa thirikari mweri-ini wa itandatu mwaka uyu. Mutongoria wa bururi William Ruto ekirire kirore watho uyu thingira-ini wa irigio muthi na kuria muigana wa ciringi birioni 60 iguthie hari kuriha mathire maria thirikari ikoretwo namo. Akiuga undu uyu kuhotithia thirikari guthie na mbere gukinyaniria motungata mayo kuri muingi wa bururi hatari na muhinga o wothe. Hari mbajeti-ino muigana wa ciringi birioni 6 ikuhuthika hari kwandika arutani erũ niguo guteithĩrĩria makiria mathomo-ini ma JSS. Ciringi birioni 2 ithie mubango-ini wa kuheana irio mathukuru-ini. Nacio ciringi birioni 10 ithie mubango-ini wa kung'ethanĩra na ng'aragu bururi-ini. Rĩrĩ ciringi birioni 15 iguthie mubango-ini wa kugũithia thogora wa fertilizer bururi-ini. Maya nĩo rĩrĩ thirikari eng'etheirwo nĩ ũhotekeku wa gũthing'ĩrĩrio kũnyihanyihia bajeti yayo ya mwaka ũkĩte wa kigina wa 2023-2024 wona korwo kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kũramata mathirĩ ma bũrũri nĩ kũrega kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa gũcenjia ũrĩa mathirĩ ma bũrũri mataragwo kuma gĩkĩro gĩa ciringi tiririoni 10 na ĩtaragwo na njĩra ya gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. He has not really given us any reason as to why we should move away from expressing our debt in terms of numerical numbers to NPV based on our GDP. As you intend to bring that debate, please note that what worries Kenya is if you are allowed to be the one making the decision on the ratio and calculations, scientific calculations, then that is what worries Kenya. Kiuria kiria kinene ni atiriri thiro uyu twawoyari twina policies iria cikota gutuhotithia ta bururi tuhote kuriha thiro uyu wa mbere utari na interest nene wa keri uteguthie kahinda kanene muno nigetha tutige kuhinyiria mukenya tondu oria thiro uyu munene mukenya no gurahinyiririo na inflation igathi iguru. We either have to make the decision to stick within the budget, within this ceiling, which means all the programs will be affected to the tune of 133 billion. That's a choice we can make. We can reduce and live within our means because that's what the law says. And for us, we'll be guided by the decision of Parliament. If you say, no, we are not increasing the ceiling, then the programs have to be adjusted to comply with the law. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya kigina Dr Chris Kiptoo no hithũrĩtie mũbango ũyũ wa thirikari rĩrĩa gwekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mbunge akiuga bajeti ya mwaka ũkĩte gũkorwo na ithenya rĩa ciringi birioni 720 wona ihoya rĩrĩ rĩa ũrĩetĩkĩrwo rĩ kuongerereka kuma ciringi birioni 587. The other process is coming through cabinet. The AG is submitting the bill to Parliament to change from nominal anchor to debt, to the GDP anchor. And if you approve, then we'll proceed in this manner, still on our fiscal consolidation path, to bring it to 55%. Somebody asked where we are now. We are now at 60%. Tabururi na taongoria kira tunko tukirora muno ni ku balance gatagati wa cieri tunginyihanyihia ku tute kuhinyiria Wanjikũ na niki tungiongereria niki tungitwara na iguru tutekuhinyiria Wanjikũ. Ngirivotera Kameme TV njitagwo Mwaura wa Gunya.